Okay, the county commissioner. Maya ni macindano ma arutwo maria mararehete hamwe mathukuru ma secondary kuma Laikipia irathiro na ya rugongo kuria arutwo maracindanaga kwaria na rũthiomi rwa Gĩthũngũ makiarĩrĩria maundu matiganite. Arutwo aya ni makũngũĩire kũgĩa na mweke ũyũ wa kwaria kĩrĩndĩ-inĩ makiuga rĩu nĩ magĩte na ũmĩrĩru wa kwarĩria mũingĩ. As we grow up, it's also giving us the confidence to be able to communicate with large numbers of people in the coming afterlife, which is not so far. Washa kama hizi huwa ni za muhimu sana kukuza historia na pia kuburudisha. Kama mimi siku anajua jemos ni nini na kwa sasa naelewa na najua ziko na faida na uzuri wake. Afitha kuma Ministry ya Gĩthomo Beatrice Wangari agĩtarĩria atĩ macindano maya matanyĩte kuongerera ũhoti wa arutwo aya gwĩka ũthuthuria maũndũ-inĩ matiganĩte hamwe na kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia gwĩka maũndũ. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũteithĩrĩria arutwo aitũ mathondeke wega mĩarĩrie yao ũhoro wa kũrũgama na kwarĩria andũ This is also one way of meeting the objective of the board, which is to promote reading and inculcate reading culture across the young ones in this country. Afitha munene ruhonge-inĩ rwa mbira rwa Ngeretha Major Taylor akiuga arutwo kũgĩa na ũmĩrĩru wa kwarĩria mũingĩ nĩ ũndũ kũmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao kuona amwe ao matanyĩte gũgatuĩka atongoria mũingĩ kana mawĩra mangĩ matiganĩte marakuruhana na kwarĩria mũingĩ. We actually put in 46.6 million Kenyan shillings into community engagement projects like this. The confidence that they will gain to do public speaking in the future, and also the ability to look at things from different points of view. County Commissioner wa Laikipia Joseph Kanyere nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩa akiuga rĩu arutwo aya nĩ mambĩtie thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩrĩa mũndũ endete gũgatuĩka wona arĩkia mathomo make. Wamekomaa na wana kamavu mwingi kuzungumza mbele ya umati na pia kuonyesha uwezo wao kufanya utafiti kwa swala hili la GMO, sijui kwa Kiswahili tuseme nini, lakini wametuhamasisha mengi, na kutokana na shughuli ya leo tunaona kwamba tutapata wasomi, tutapata pengine wanasiasa ambao watakuwa kakamavu kuelezea sera zao. Ministry of Education representative Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Muiruri.